Eh, ndangĩkorwo wĩna angĩkorwo ndũrĩ na thĩna ĩ weka tu. Hmm? Tũkwĩragwo ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru. Ĩ ikũmbĩ nĩ rĩa Ngai rĩtoragwo rĩ rĩihũru every each and every time. Nĩ rĩihũru. Nĩma- Do you know nginya kwa mũgĩkũyũ nĩ ũrutaga ona ũngĩthiĩ ona kwa andũ aya metagwo a gĩkũyũ a gĩkũyũ nĩ ũrutaga ndũngĩmuona burĩ. Kwa Ngai nĩ guoko Magĩthiaga gwa cira. makaruta mbũri. Eh? Hmm? Magĩthiaga makaruta mbũri atĩ anga nĩ gũthahũrwo anga nĩ kĩ. Ona Kaĩ kwa tiga Ngai kũmũ ona nĩ gũgĩkorwo kũrĩ consultation fee ya 2000 kwanja na nyũmba-inĩ ya Ngai ona ndũretio consultation. Eh, we ona he nĩ mũini ũĩ ũroigirie nĩ ũĩ ũguo. he mũini ũroigirie atĩrĩrĩ araigire kĩrĩndĩ tigana nakĩo kĩaremire Musa na gĩkĩamba mũrũ wa mũndũ kĩrĩndĩ. Hey. Rĩu ĩ koguo ĩ mũndũ nĩ arute angĩkorwo wĩna thĩna ĩ we in fact niĩ njũĩ andũ aingĩ manaruta andũ aingĩ na nĩ gũthũkia tũthũkanagĩria gũkũ online but mi najua watu wengi hutoa. Nĩ gũtuĩria nĩ ndaimono. Ndathiĩ mũhunjia wa Gũtuĩri andũ aingĩ nĩ manaruta andũ aingĩ kũndũ kũingĩ twanathiĩ tushawaitoa na tunatoaga pesa hata mingi. Sana sana. Rĩu koguo ĩ mũndũ ũrenda gũteithĩka rĩ nĩ arute angĩkorwo ndakĩrĩ ĩ rũciũ Ere Ngai rũngĩ. nĩ ndoka. Yeah. Ĩ ona no eterere. Eh. Ĩ. Ningĩ ona he handũ Bibilia yandĩkĩte ĩkauga atĩrĩrĩ tũrutage mĩhothi ya kwĩyendera no ona angĩkorwo Bibilia nĩ yugĩte mĩhothi ya kwĩyendera kĩrĩa ũraruta wĩrutĩre ũtarĩ kĩa kwĩyendera gũtarĩ kũringĩrĩrio nĩkĩ we kĩratũma wende kũringĩrĩrio kũruta koguo ũrathiĩ kũruta kũrĩa ũthiaga kũruta hitho-inĩ rĩ nĩ ũthiaga kũringĩrĩrio ũkerwo kĩrĩa ũgũtwara githĩ we ndũthiaga ũgatwara gĩcunjĩ kĩrĩa ũrenda tigai Kamũria kana gũkoragwo kamũganga nĩ marutaga. Nĩ marutaga aya ũndũ ũcio ũngĩ atĩ ndaigua andũ makiuga atĩ andũ me wĩra we angĩkorwo nĩ ũrona ũcio ti wĩra rĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo ahetwo wĩra wa kũruta. Niĩ nĩ harĩ wĩra ũrĩa ndutaga mũhuro ũyũ wa riũa nĩgetha hote kuona upkeep ciakwa cia mũtũrĩre na ũndũ ũcio ũngĩ ithuĩ tũtirathimĩtwo na iheo itiganĩte iheo cia roho mũtheru nĩ iheo nĩ nyingĩ kũrĩ ũhetwo kĩheo gĩa gũthioma kũrĩ ũhetwo gĩa kuona kũrĩ ũhetwo gĩa gũtaũra kũrĩ ũhetwo gĩa kũina iheo nĩ nyingĩ kũrĩ Ĩ, no ũhetwo gĩa ũcio nĩ kũhunjia. wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Yes, ũcio nĩ O wĩra. ta ũrĩa Rĩu hau nĩguo ũkagĩra ngwendaga kuga. ũkendia nguo ũcio nĩ wĩra tondũ tũthiaga kũu tũgatũma mũndũ ũcio ndagathiĩ mawĩra make tũgatũma mũndũ ũcio aikare mahoya-inĩ thikũ cigana ũna nĩ ũndũ wa maũndũ maku ũngĩkĩaga kũmũnyitĩrĩra nawe nĩkĩ tondũ nĩ mũndũ ũcio nĩ arĩrĩa. Yes, na ũndũ ũcio ũngĩ andũ tondũ maugaga gũtirĩ andũ mageragĩra maũndũ maingĩ gũkũ nja ta andũ arĩa metagwo ahunjia. Ahunjia nĩ marenda andũ a kũmanyitĩrĩra ti kũmahũraga. Kũmahũraga mũkamarumia mbara makarumio mbara. Ai! Ndĩrokũnengera gabara gakwa. Na ndingĩtinda ngĩka expose kũrĩ andũ. Ndĩramonithia twetererei Kristo. Yes, andũ mahoere ahunjia tondũ ona ahunjia nĩ marabatara kũhoerwo Ngai. To inyuĩ kũthiaga kanitha tũkahoyagĩrwo tũkaigĩrĩrwo moko. Eh? Tũrutaga wĩra. Nona wĩra Joy? Niĩ kwanza nĩ Ĩ, nĩguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na tũtirarega mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wa moko na Ngai arathimaga wĩra wa moko no andũ aya nĩ tũmatengete nĩ ũndũ wa maũndũ maku we mwene ũmũtwarĩire wauga wĩ muohe nĩ ũrenda akuonere nĩ ũrenda ũmenye thĩna waku wĩha nĩ ũrenda ũmenye ũgũteithĩka atĩa ũrĩa igũrũ rĩrauga atĩa nĩ ũndũ waku ũcoke mũndũ ũcio ũmume o ũguo wari ũmũndũ ũmũndũ humanity ũrĩa ũtangĩũka gwakwa ũtarĩ mũtu atĩ woka kũnjerera Njũke ndũgamĩte. ndũngĩũka. Mwathani arokwĩhokera wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Lilian. Na Ngai ahingũre wĩra wa amũrathimĩre wĩra wa moko. Na rĩu we ndũgũcoka kũrĩra rĩngĩ, ũgũrĩra maithori ma gĩkeno, ũguo noguo ciugo iria ingĩaria ta ndungata. Grace kwerwo atĩa? Grace Lucas. Kuwa pastor nĩ kupenda. Ndungata. Ĩ? Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ah, rĩu nĩwamenya no Vivian ndũkĩreke ngĩarie hanini. Andũ marigagwo atĩrĩrĩ, Kĩgongona kĩrũagwo nakĩo through kĩgongona. Kĩgongona nĩ kĩgongona Ũkoraga kĩrĩ mũndũ kĩ. mũndũ nĩ athire kwa mũganga na akatoa dhabihu. Ara expect oke kũrĩ we ũmũkũũre atĩa angĩkorwo nĩ athire kũrĩa akĩruta gĩcunjĩ rĩ, ara expect oke kũrĩ ũngĩhota kũmũruta atĩa atangĩrutĩra abunje kĩgongona kĩrĩa gĩa kũrĩa rĩ. Na nĩkĩo ũrakora andũ Ndangĩhota. marahe ndungata wĩra mũritũ tondũ matiremenya. Kũrĩa ndũraigua ruo Nĩguo. ũkĩruta nduma-inĩ. Eh, No ũngĩtara mama ndungata wĩra ũrĩa cirutaga angĩgakũruta kũu ũtetwo kuzimu ile kazi unafanyia huyo na mtu gũthambia. ti imagine no rĩu hakinyĩte handũ tũranyarara ndungata iria ingĩtũteithia. Rĩrĩ njĩraga mũndũ na ngamwĩra ndũkanamene kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka. Ma. Mũndũ ũcio athiaga kĩrĩma igũrũ akaga kũhoera nginya mahitaji make, akaga kũhoera family yake akĩrũgama nawe, lakini wakati Nĩguo. amekutoa huko umebarikiwa, unarudi kwingine, huwezi msimama na yeye. Ona Na gũtirĩ nĩkĩo mũndũ ũkoraga ũta andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ ndathire kanitha fulani nikafilisika. Nĩkĩ? Ulienda ukakataa kutire mafuta. Mũndũ ũcio agũthambirie agĩkũruta mũtondo-inĩ agĩkũrehe ũkĩrathimwo through moko mau. Na nĩkĩo kwĩragwo ndũkanarũme guoko kwana kũhe irio. Mũndũ ũcio agĩkũrutĩra wĩra mũnene mũno agĩkũruta kũrĩa akũrutire ũkĩrathimwo ũkĩnyita kĩrathimo ũguo na moko make na moko maku. Ngũria atĩrĩrĩ, wakati mtoto amezaliwa na mama yake, mama huwa analea huyo mtoto mpaka anamachua nginya akona wĩra. Nĩguo. Mwana ũcio rĩ mũciari aiguaga ruo rũhana atĩa agĩthiĩ gũteithia andũ angĩ na kũu nja na Joyce ndaracairi mũciari wake. Grace Grace Yes. na reke njambe njokerie Joy arauga atĩ atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhoerwo nĩ mũndũ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩtwara mbere ya Ngai. Ndĩmwĩre nĩ ona hĩndĩ ya Isiraeli nĩ kwarĩ na mũhĩrĩga ũmwe wetagwo wa Lawi, warĩ wĩra wao warĩ athĩnjĩri Ngai. Nĩkĩo ithuĩ maguta matigananaga, maguta gũkũ thĩ matigananaga, na nĩkĩo Ngai atũmaga twamũrwo. Kũrĩ na arĩa mamũrĩtwo, kũrĩ arĩa mahetwo hinya ũcio wa gũkorwo mena ũteithio mũnenanene kũrĩ ithuĩ. So tũtiraiga mũndũ ndakehoera, it is very necessary mũndũ kwĩhoyagĩra, but it is also very wise tondũ ndũngĩrutĩra magongona we mwene, na gũtirĩ kũndũ Exactly. gũtarĩ magongona. Ona korwo wĩ mũgĩkũyũ karĩng'a nĩ ũĩ nĩ kũrĩ magongona, kanitha-inĩ kwanyu nĩ kũrĩ magongona, mũgatoreki nĩ arĩ magongona make, akĩrĩ na mũbĩa ndangĩgĩkoragwo ho. Tũtingĩkĩrĩ abĩa, tũtingĩkĩrĩ babishofu, tũtingĩkĩrĩ na andũ ahunjia, tũngĩikaraga o ũguo mũndũ ehoere. No nginya kĩhumo gitũ ithuĩ ta Gĩkũyũ nĩ twarĩ na agongoni, na ndũngĩrutĩra magongona, koguo no kũrĩkorwo Nĩma. na mũgongoni ũcio. Nĩkĩ ĩyo nĩyo nyũmba ya Mwarawi ũmũthĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie, ĩtũthaithanagĩrĩra, ĩgatũnyitĩrĩra, ĩgatwĩtanĩra nĩgetha igũrũ rĩkahingũka. Kwa hivyo mama, tũtiraiga mũndũ ndakehoere, no ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ mũndũ no nginya to maũndũ mothe ũngĩĩkĩra. Mũini wa rwĩmbo araugire arauga atĩrĩrĩ, mũndũ akarĩwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga, amwe magakenga ta njata makĩona ũrĩa watũkuĩrĩire. Mũhĩko nake akĩina atĩrĩrĩ, Mũhĩko augire atĩrĩrĩ, he rwĩmbo ainĩte akaiga atĩrĩrĩ, ti niĩ wonire mwathani, ti niĩ wonire, nĩwe ũgĩthiũrũrũka nyũmba ciene wĩ njaga, rũthiaga ũguo. Kĩoguo we ũndũ ũrĩa wĩkaga na nĩũĩ nĩ wega wĩkaga, thiĩ na mbere na gwĩka. Ndungata ya Ngai ũguo Ngai aragwĩtire, agwĩtire nĩgetha ũmũrutĩre wĩra. Ruta ũtekũrora ũmenyete kĩheo nĩ muoyo, watoria mathĩ ĩno. Mĩigua nĩ mĩingĩ mũno kĩrĩ-inĩ. He karũgano kamwe gakenagia ngoro yakwa, ka mũirĩtu ka ciana ithatũ ciarĩ ciarĩ yani mamu wao nĩ akĩeherete magatigwo na cũcũ wao, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe merĩtwo, he rũhiũ rũna merĩtwo makagererwo thahabu, na hĩndĩ ĩrĩa mathiaga nĩ mathiaga magaikĩrio maũndũ maingĩ njĩra-inĩ, magaikĩrio mĩguĩ. Thikũ ici gũtirĩ na mĩguĩ kũhũrwo ũguo, nĩ ndeto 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 nginya ũgakinya handũ ũgakua ngoro. No nĩ harĩ ũndũ erĩtwo, meragwo na wakinya harĩa mbere rĩ, hena mũrũthi nĩwona, na ndũkanehũgũre kũrĩa waumire, ndũkanehũgũre nĩ gũkorwo kũrĩa umĩte nĩ ũĩ, no kũrĩa ũrorete ndũĩ. Acio nĩ magĩthire na makĩhotwo tũburi twao tondũ nĩ magĩkuire, wehũgũra ũgagĩkua. Tũkĩandĩkwo mũhotwo na mũhotwo. Na kau kangĩ ndiraririkana ũrĩa getirwo, no nĩ mũirĩtu rĩrĩa akinyĩrĩire nĩ thabarĩ yake gũthiĩ harĩ ũndũ erirwo nĩ cũcũ wao thiĩ, no no akinya hau he mũrũthi ũcio, mũrũthi ũcio ndũrĩ na kanua. Kĩoguo reke ngwĩre ndungata ya Ngai, andũ arĩa maragũikĩria mahiga, andũ arĩa marahũra atungati, nĩ marĩ na hinya mũno wa kwaria no matirĩ na hinya wa kũmabĩci. Nĩ Matirĩ erire na mũrũthi mage ũcio ndũrĩ na kanua. Yes, matirĩ na mũrũthi ũcio ndũrĩ na kanua. Thiĩ na rĩrĩa wakinya hau ona wathamara ona weka atĩ ndwe ndũkamake, thiĩ nĩ ũgũkinya kũrĩa Ngai endaga ũgakinya. Na nĩguo mũirĩtu ũcio athire, agĩthiĩ akĩgĩra akĩrĩa, na nĩ atuĩkire wa kũhonokia rũrĩrĩ rwao na ciana iria maciaranĩirwo nacio nĩ tondũ wa ũhotani. Kĩoguo tiga maũndũ nĩ maingĩ ũgũtũngana namo njĩra-inĩ, but we usijali, kĩheo nĩ nĩguo. muoyo. Wow, kau kaũndũ nĩ kanjoa nĩ kega. Na kwĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ ndungata atĩ we ũrĩa maũndũ marĩa onetio nĩ kanitha, maũndũ marĩa kanitha yanamwĩ, tũtirenda gũtua nĩ andũ othe ega, tũtirenda gũtua nĩ ndungata ciothe njega, nĩ tondũ gũkũ thĩ tũrĩ andũ na no tũgĩe na Nĩguo. ũmwe ũngĩtũhĩtithia, no tũtingĩkĩra iwaru ciothe ngũnia ng'ima tuge nĩ njũru nĩ tondũ hena ithano njũru. Tũcagũraga iria njũru tũkeheria, tũgatigwo na iria njega. Koguo we nĩwe ũkũgĩa na ihinda rĩaku rĩa gũthuthuria ndungata ĩrĩa ndĩnayo, ndungata ĩrĩa ĩndungataga rĩ, nĩ ndungata kũna, tondũ tũrĩ onao ehokeku, tũrĩ onao mahoyaga na mana roho, tũrĩ onao matarĩ tamaa, tũrĩ onao matarekũbindi metie maũndũ manene, tũrĩ Araiga nao gũkũ thĩ kũrĩ na Ngai nĩ arĩ matigari make na ndeyagagia andũ ake, ona korwo no kuoneke gwĩ kũru mũno, ona korwo no kuoneke hihi ta andũ othe mathũkire, Tap no screen, Ngai to nĩ tap arĩ tap screen matigari guys, make. tafadhali. Usianguke. Arerire Ngai arerire Musa atĩrĩ, tiga gwĩkuithia tondũ hena angĩ ndĩhithĩire. Elija, Elija hena angĩ ndĩhithĩire. Koguo niĩ ndingĩkuithia atĩ nĩ tondũ wa ũguo mararia. Nĩ maria wataongea na wachoke. Hĩndĩ ĩrĩa Musa, hĩndĩ ĩrĩa Musa atũmirwo nĩ Musa athire kĩrĩma-inĩ, nĩ Musa kana nĩ Harũni, rĩrĩa athire kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ harĩ na andũ Ngai amaheire hĩndĩ ĩrĩa arĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya. Nĩ aheirwo Nĩ nĩ Huri na Musa kana nĩ akĩheo ndungata igĩrĩ cia kũmũtiraga moko nĩgetha ahote kũthaithanĩrĩra aya angĩ. Kĩoguo ũmenye Huri na atĩrĩrĩ, yes, kĩoguo ũmenye o ũndũ-inĩ ũcio Ngai nĩ arĩ ndungata ciake iria egocithagia nacio. Na mahiga nĩ maingĩ na nĩ megũikio, no Nĩguo. ndũkehũgũre. Andũ arĩa mehokete Ngai no tũkaumĩra. Ma. Na gũtirĩ hĩndĩ Ũndũ ũcio ũngĩ, andũ nĩ tũkahotwo. harĩ ũndũ, andũ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ marenda. Waigua mũndũ akiuga anga athire kũrĩa athire kwahunjia agĩthiĩ akĩonio, we athiĩte kũgĩra rĩrĩ, utabarikiwa, utafanyiwa, yani ile ya miujiza. No ndekwenda. Gũthiĩ ngarama. Yes, ndekwenda gũthiĩ ngarama. Yarenda shortcut. Na ũndũ ũmwe chosen, ona ũngĩramera atĩrĩrĩ, do you know, ona kwa Ngai kũrĩ o wĩra, ũrĩa ũtangĩũkĩra kĩroko ngũhe 300 ngũkwĩra hũra nguo ici, kana ũrĩma haha, ingĩra ibuti ũmũthĩ, ona kwa Ngai noguo. Nĩ ũigĩte ũthingu? Ĩĩ nĩ njigĩte ũthingu. Nĩ ũigĩte ũhoro wa ma? Ĩĩ. Nĩ wĩna wendani? Ngai nĩ aroraga mau mothe. Koguo ĩ, ũmũthĩ woka ũteithio nĩ ndungata, no we ũihũire rũmena, ũmenaga arĩa angĩ, ũhinyagĩrĩria arĩa angĩ, ũrenda ũteithĩke atĩa? Ndwambe wĩtuĩrie we mwene. Akwĩra njoye na ndaimono no Ngai witũ nĩ wa kũmuonia gacĩra. Tondũ nake Ngai ndahana mũndũ, no ndũngĩrathimwo nĩ Ngai we ũkuanĩtie, we wĩna maũndũ marĩa we thĩinĩ wa ngoro yaku ndũngĩenda ndungata iria ingĩ, we nĩwe ũcio waragia ũru igũrũ rĩa maguta, nĩkĩ? Maguta ũtangĩtĩa rĩ? Ona matingĩkũrathima nĩguo Biblia yugaga. Ingĩkũrathima. Korwo nacio. Ona korwo wĩna ndaimono ndũngĩrĩha. Never. Gũtirĩ. Unajua niko poa with a lot of bitterness. Usijali mama, it is normal. Wĩitũrũre kamama, ũhone. Aria ngoro yaku ĩteithĩke. Ngoro yakwa ĩteithĩke. Ndĩratuĩte itua kũhonoka. Ehe. Na ngarũgama na msimamo mwega piũ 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 wa kanitha. Na ngatĩa maguta na ngeka everything inafanyangwa kwa kanisa. Nĩguo. But ndĩroka ndĩrakora ĩrarĩ ya Korino by the way, niĩ mamu witũ nĩ mũkorino so ndĩrathiaga gwa Korino. Ndĩrakora mũhunjia arahũra aretheire mũthuri wakwa mũtumia kanitha. In the name of raini nĩ anga sijui story na sijui raini. No raini raini ĩrauga tiwe. Raini ĩrauga ti niĩ. Nĩndĩranyita rĩu nĩ ruo. Raini yauga tiguo. Rĩu nĩ ruo, rĩu nĩ ruo, ehe. Raini yauga ti niĩ rĩ, ndĩ mũritũ. Ehe. Ndĩna ciana igĩrĩ. Ehe. Ngerwo anga mwana ciana nĩ igũkua nĩgetha nĩguo Ngai arauga. Nacanga Ngai ũyũ karagia atĩa? Na reke ngwĩre. Nde mũhũgũi. Nĩwona Ngai? He Ngai ũyũ Ngai ahana ndahana. atĩa ahe mwana acoke enda kũmuoya? Joy thiĩ. Joy. Kĩndũ gĩtirĩ. Nĩwona Ngai? So mimi We Joy wewe. Joy. Eh? Ũcio kanitha nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na roho wa Ngai. Ĩyo nĩ raini ĩrĩkũ? Ndungata ĩyo ti raini D. Ĩyo na ti D, ĩyo na nĩ Z. Ndĩrakwĩra ndathire Ĩyo no ndathire raini D mataneti ya kũgĩa ndũrĩkũ? mwana. Reke Ndathire ngwĩre mataneti Joy. kũgĩa mwana njũĩ nĩ tũgũkua. Joy. Ũima nake Ngai agĩkũhonokia. Joy. Aya, after Joy, reke nyambe Ĩni tondũ Joy. ndĩna Ngai. Yes. Atĩrĩrĩ Joy, reke nyambe ngwĩre Ĩ. ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ anabii a ma na nĩ kũrĩ anabii a mathara, na tondũ nĩ mũkamakũrana na ciĩko ciao. Haya, through kĩ? Tuĩka mũhoi, tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa marigĩrĩrio. Nĩ kũrĩ na andũ maroka makeĩtania na Ngai, no ti a mũhĩrĩga We nĩ wa Juda. mũkũgũa, nĩ mũkũgũa. Tap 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 Nĩwanyita? tap tap tap. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ ũcio ũngĩ, reke ngũhe ũhoro wa mũndũ ũĩ. Kũrokire Ndungata nĩ mũndũ tũragũa. Ĩra andũ ma tap kũrokire tap. kũrokire mũndũ ndungata ĩrarĩ ndungata na nĩ ma Tap, tap. ndikuga tondũ atĩrĩrĩ reke ngwĩre Ngai akĩamũra mũndũ amũraga mũndũ na wamũro wake na kwĩragwo Ngai amũraga nda kuma nda ya nyina. Kũroka mũhunjia, you heard about him here online, ũhoro wa kũhakana maguta, arahaka atumia maguta nyondo anga areka atĩa. Ũmũthĩ ũyũ rĩ eha, ũmũthĩ ũyũ eha. Rekei twĩtigĩre uge wa Ngai, rekei twĩtigĩre uge wa Ngai. Ithe witũ nĩ Twĩtigĩre. mwaki. Haiya. Na mwathani nĩ arĩ ruo na wĩra wake ũrĩa choosing. Nona Ngai? Niĩ njugaga na reke ngwĩre, niĩ harĩ ũndũ ũmwe njugaga reke ngwĩre, niĩ ona ingĩkora ahunjia magĩte anga andũ anga andũ anga me wĩra, niĩ ndirũgamagĩrĩra tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ mwaki. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ mwaki. Reke Aya, ngwĩre ngwĩre me Joy. Joy. wĩra. Ah, wacha ni Joy. prove point. Let me prove this point. Ongea. Haya, tulifanya hivi. Haya, tulifanya hivi. Haya, andũ nĩ matua itua rĩa nĩ twetigĩrĩte Ngai ĩtiguo. Nĩ Tap, mũno. tap. Haya, gũgĩtuĩka kwĩna kĩndũ kĩretwo gĩtagwo anointing. Inaitwa kĩamũrano, ordination. Ordination ya? Ehe. Na ordination rĩ no nginya mũhunjia akorwo nĩ mahikanĩtie ĩtiguo. Ĩĩ. Eh. Haya, ũnjĩre kana tulifanya venye Mungu anafaa kufanyiwa ama ilikuwa tu biashara. Twerirwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũhunjia nĩ arabatiĩ kũracia. Haya, araracĩrio nĩ kanitha. Tũruge, tũgũre indo, tũgũre kila kĩndũ. Na tũkĩgũra, na unajua sasa andũ mateaga maguta. Nĩguo. Na tũgĩtĩa maguta wega piũ piũ. Tukĩrũgamĩrĩra ũhiki, tukĩrũgamĩrĩra ordination. After hapo alitublock sisi wote. Augire tũtinaruta, tũtinarũgama nake ũrĩa arabatiĩ kũrũgama na kũrũgamwo nake. Hĩndĩ ĩyo wĩimĩte, ũkeima, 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 ũkamũrutĩra. Nĩ twabatiĩ kũmũrutĩra cia kũracia. Aca. Ũcio akĩrĩ mũka. Sio ni biashara. Nĩ wake ti wanyu. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ, rĩu ta we Joy, unaona we Joy, rĩu ye Joy ũkuĩte ngoro nĩ gũcemania na long person. Nĩwona long pastor? Nĩ ũcemanĩtie na mũhunjia ũtangĩkuonia kĩrathimo, arĩ na bata na kĩrĩa wĩnakĩo. Nĩ tũranyitana? Tondũ inyuĩ mũbatiĩ gũkua mũrigo wa Kristo wa kanitha, no ti gũkuĩra mũhunjia mũrigo atĩ mũhunjia nĩ arenda ngari mũkamũgũrĩra. No, no, no. Nĩ tũtigeni gwĩkĩra maũndũ maya mothe. Nĩ tũkuei Kristo. Mũhunjia ũcio wanyu amũkuire akĩmũhũthĩra. Ngai witũ akũiguĩre tha. Hey! Ndakua, ndona ruo rwaku Joy. Rĩu ararakara tondũ nĩ watiga kũhotha na nĩ akũhinyĩrĩirie. Haya, plus nginya rĩu nĩ ambi gũkũhũra haro cia kĩroho tondũ nĩ watiga kũmũbuata.